Thank you muthikiriria one muthenya ungi Ngai atuhe wa gutungana giikaro giki kia rugendo rwa Biblia na turathiite ona mbere kurora kuria uthingu woimire turio thiini wa kumenya kuria uthingu woimire turio thiini wa kumenya niki gituma giatumire kugia na mundu umwe. Yes, niki giatumire kugia na mundu umwe wetagwo Kristo Jesu niguo oke atharurie wira wothe uria wari guku thi atharuririe maundu mothe magithie upside down. Witikio ria andu metikitie ugituika zero. Maundu maria mothe andu mekaga magituika hatire ona matire wira ona niguo mandiko maroiga kuu guothe ri ni tuguthie ukuigua ni Ngai witu ni aguthia tupangite tuthio na mbere na guthikiriria ambaniriria na itwaro uguo rona tuthiete ni ukuhota kumenya maundu maingi muno na njira ya kiugo kia Ngai kuhitukira witikio wa Kristo Jesu ati niwe wokire agitharuria wira wothe na turi ogoko thiini wa well of God Fellowship Ministry Kayole 1 next on Wazes Academy. Njira ya kuingira kou neriku ni stage eno etagwo Sadiki koguo we hau ona utekuria mundu ni ugutukinyira na tugithie na mbere na rugendo rwa Biblia ni tukorwa kiugo kia Ngai haria turatigeire muthenya wa ira. Muthenya wa ira turatigeire thiini wa ibuku ria Hebrews 4:14 and 15. Braini ucio ni tukucokera iguo tuhote gu continue na kiria kingi Ngai ekwenda tuthie na mbere nakio. Na kabla acha tushukuru Bwana katika jina lako. Wewe ni mwaminifu na wewe ni mtakatifu. Pokea sifa na utukufu. Ni kwa sababu jambo lolote litendekaro kwa mwanadamu wewe Bwana Jehova Jireh unalijua. Asante ni kwa sababu hata hili tunalo linena mchana wa leo Bwana utatusaidia kulifafanua kulingana na vile wewe upendavyo. Pokea sifa. Siku ya leo ni siku takatifu, ni siku njema, ni siku iko na baraka, ni siku iko na uponyaji na ni siku Bwana Jehova Jireh wewe ufanyaye kulingana na vile wewe upendavyo. Nikio Ngai gugucokeria ngatho ni tondu riri waku wi hamwe na ithuĩ ona wega waku wi hamwe na ithuĩ. Ikaro giki ni githeru Mwathani Jehova Ngai ni tondu ni wagituire githeru ona kiugo giaku ni githeru Jehova ni tondu ni wagituire githeru kuma kiambiriria. Ni tugucokeria ngatho riu muthikiriria na tuthikiriria Baba ndamuoera thayo ndamuoera utugi waku Mwathani uthie hamwe na mbere na hamwe nake ndamuoera Jehova Ngai kiririkano kia maundu ndamuoera kuhona kwa mwili wake na ngoro yake ndamuoera kuhona kwa meciria make Jehova ndamuoera Mwathani muiguano hamwe na andu aria maikaranagia nao ndamuoera Jehova Ngai wa matuini mucii wake wihande na wehererwo ni thina Jehova Ngai ni tondu wewe Ngai uhotaga maundu mothe. Ni thank you tugithie na mbere na kiugo giaku eke Mwathani Ngai Baba ututungatire utuhotanire na utume tugie na witikio uria mukinyaniru thiini wa ritwa ria Jesu tucokia ngatho. Amen. Muthikiriria gaka niko kahinda karia kega kagoro kabata muturire-ini wakwa na muturire-ini waku tondu hatari nafasi teno hatire gukenia Ngai hatari na nafasi teno hatire gwetekia tungiuga ni twetikitie hatari na nafasi teno hatire kumenyana na Jesu Kristo kana kumenya njira ya mutharaba ona kana ndungihota kugia na utheri thiini waku uguturia uria nduma maundu macio mothe uraigua ngihitukira kuhitukira tukamona mandiko-ini tondu tutingihota kumarora mothe ndagika ino ni ndagika nini muno ngoragwo hetwo cia kwaria koguo tutingihota kurora maundu mothe no wona wetikira gutuma thutha uthie kahora na ithuĩ o muthenya ni ugukora ni wagia na undu mukinyaniru undu mugima undu mwega na ugie na thayu. Biblia yatwira atiri thiini wa ibuku ria Hebrews
Ahibirania inya mwari wa 14 eko yatwira atiri iratwirire atiriri muthenya wa ira na iratwira atiriri ona ndagika eno iratwira ati hakiri uguo ri kuona ati twina muthinjiri Ngai munene uria we fatama na uhungurite agakinya o iguru na niwe Jesu muru wa Ngai neturumie uhoro uria tumburaga gutiri uhoro ungi tondu na manama kuringana na kiugo kia Ngai kiratwira gutiri uhoro ungi twagiriire kumbura kana kwaragia tiga wa Jesu Kristo. Uhoro uria twagiriire kwaragia hindi ciothe ni wa Jesu Kristo, na ni uhoro urikucio wa Jesu Kristo. Gutiri mundu ungi twitikiritio gucambia na tumusambie na njira yothe turagwo ni toro tukimusambia twagage hinya tukimusambia otiga Jesu Kristo. Jesu Kristo ni mwihokeku. Jesu Kristo ni muthingu. Jesu Kristo ni mwene hinya na tutangimusambia ndeto yake ni waroiga iheanwo kundu guothe. Jesu ndamakaga ni gucambio na riria turaria horo wake tukoragwo tukimusambia na tumusambagia na njira ya witikio tondu na tariu nowe ndiraruturura ndeto ciake ndiroiga uria akuire tariu ndirohetia njuge horo waku ati ni wakuire iyo ni police case no Jesu Kristo ni ahete rutha rwa kwaria uria akuire uria thenirio nginya uria onirwo njaga ni anjitikiretie nginya uria thiaga akihonagia rwaru. Jesu ni anjitikiretie kuga atiriri hindi iria Afarisai na andiki marua aririe hario gatagati-ini kao akihita muru wa Ngai na akiuga we oimete iguru ati njeri Ngai ni maiguire uru muno na andiki marua nginya magicira uria mekumuraga. Biblia gatwira atiriri agerire gatagati-ini kao hindi iria mendaga kumwarorokia kihururuka-ini mamugwithia athi agakue na ni tondu Ngai ithe ndatuite agakue na njira ya kugwithio kana kuharurukio kihururuka-ini. Ngai witu akimutemera njira gatagati-ini kao akiehera na matimenye uria athire. Jesu ni atikirite ni mucambie ati ni oimire gatagati-ini kao akimehitha akimeherera. Jesu ni atikirite ni mucambie hindi iria andu ao brothers ciao hindi iria agite guthie kuria igongona riarutagirwo hindi iria mamwiraga athie akeonanie ona kou Jerusalemu ni kwera batara guthie nakuo kwionania kou Judea athie akeonanie ni tondu ni onanitie guku ari muno tondu ni maiguaga mundu ucio ena hinya muingi muno ni maiguaga matire na thayo hamwe nao nake akimera mahinda manyu ende ciothe makoragwo memega no mahinda makwa ri tiende ciothe makoragwo memega no riri makiuga ni makinye kou igongona riarutagirwo Jesu Kristo akoretwo akinyite kwoguo ri aroneke kungite muthaifu muno no thiini wa uthaifu ucio onekaga tenaguo niho hinya wa ithe na niho hinya wa Ngai oiganeira na ukagacira no oneke ta gikuo giake kia mutharaba kia mutoririe no thiini wa gikuo giake kia mutharaba niho kikinyaniru no gaceru no thiku ciari cia kuonania ati ari muru wa Ngai ucio Jesu Kristo wonekire ta atoririo ni gikuo nowe wacokire kuonania oriokio uria wonekanire hatharani kuma kuri aria akuo akirugama akionania riri wa ithe na gikeno kia ithe gikionekana nginya thiini wa maandiko ni tuonete uria Ngai witu endete mundu ucio mwana ucio wake andu mari iguru riake ni tondu wa hotani uria hotanire. Ndiracokia ngatho na ngakena muno ni kumenya wega thiini wa mutharaba gutire kindu kingi twaragia gutire kindu kingi tuonanagia gutire undu ungi tutaranaga naguo otiga uhoro wa gukua
guthikwo ona kuriuka kwa Jesu Kristo. No horo cio no gwo wetekeretio heanagwo niki tondu niguo wikuma kiambiriria, niguo we Genesis, niguo we Exodus, niguo we Leviticus, niguo we thiini wa ibuku ria Joshua, niguo we thiini wa ibuku ria Esther. No andu monaga ng'ano thiini wa mabuku macio. Koguo niguo we kiambiriria o nginya kirikiro ni uhoro wa Jesu Kristo waragio, uhoro wa gukua, guthikwo, kuriuka thiko ya gatatu. Uhotani wa Kristo wonekanaga kuma kiambiriria o nginya kirikiriro Revelation. Hau niho Kristo akoragwo na ota uria kwandikitwo atiri Jesu Kristo okire kuonania unene wa ithe. Jesu Kristo okire e muhano wa ithe niguo onanie wira wake na njira iria nginyaniru kuna iria itagwo oma, wetekio ona uhotani na utoria. Ucio niwe Jesu Kristo uria wekire maundu macio mothe. Koguo ni ndirakena ngithoma muraini ucio wa 14 joke thome wa 15 ndirathoma haria turatigire muthenya wa ira. Amu tutire na muthĩnjĩri Ngai munene utangihota gutuiguira tha maundu-ini maitu makwaga hinya. Muthĩnjĩri Ngai uyu witu munene ri etagwo Kristo Jesu, na niwe owe mundu ni akoragwo na uthaifu munene muno. Mundu ni akoragwo oritwo ni hinya na njira nene niki giatuma tuge uguo tondu riri Jesu Kristo niwe wambire kurwo ni hinya. Jesu Kristo niwe wambire kuinama. Jesu Kristo niwe wonekire ta yatorio tondu uguo niguo mandiko maroiga thiini wa Isaya 53. Na riria onekire ta toretio andu othe makimurega. Eke tumithome. Ni wega muno tuthome Isaiah 53 niguo andu mamenye ati kwaga gwetikia uhoro wake ni waritio thiini wa ibuku riria ikuru Isaiah 53:53. Biblia iroiga atiriri kwambiriria muhari wa 3 ati ni amenirwo ona akiregwo ni andu ni mundu wikieha urite thina ona agatuika ta mundu uhithitwo uthio ni andu aguku thi na akamenwo nio na tutigana kumutia. Koguo ri mundu we urathikiriria muthikiriria haria uri Jesu Kristo aregirwo o kiambiriria-ini. Jesu Kristo atengirwo ni andu o kuma kihumo. Andu monire ta yatorio tondu ona tungithoma igiri no tuigue iraria undu o ta ucio. Igiri roiga atiriri ni undu ndungata iyo yatuire ikuraga iri mbere ya Ngai, iri mbere yake na niwe Ngai o ta muti mwithi ona ta muri umerete rung'uri-ini ndiari kirorerwo. Jesu ndari handu ari muthaka niki giatumite age gukorwe muthaka. Jesu ari mututi o gututiha ni mandiko maroiga ndari kirorerwa na maroiga ringi ndari muthaka. Na riu andu moragia atiri ndari muthaka niki na niguo acoragwe muthaka. Ndangiathakarire mundu wa Ngai Jesu niki tondu riri wihia waku wa umaraya we riria winaguo ni uthaka ukoragwo naguo kana ni ututi. Wihia wa uici, wihia wa tharia, wihia wa uragani, wihia wa maheni, wihia wa kwaga gwitigira, wihia wa guti ukirumaga andu
maundu macio mothe nimo Jesu okite namo guku thi. Maundu macio mothe nimo matumire Jesu oke guku thi. Agikora andu maiyuritwo ni ututi wa mehia. Agikora andu maiyuritwo ni ucongi wa maundu moru. Nake Jesu plan yake othe yari oke oe maundu macio mothe matumite tucongie, matumite tutihe, maundu macio mothe moru matari njira. Jesu ni mokite kuoya na nimo makunikite kuma mundu wa kiambiriria o nginya wa muico. Riria Jesu okiri akimoya ri onawe ta njira ni ha angiathakarire ahumiritwo mwiri wothe ni waganu witu, ahingũrĩtwo ahumbĩrĩtwo mwĩrĩ wothe nĩ mehia maitũ, ahumbĩrĩtwo mwĩrĩ wothe kuma igũrũ nginya kĩanda nginya kũgũrũ-inĩ nĩ ũtũti wa maũndũ marĩa ithuĩ twekaga. Jesu agĩtuĩka mwĩhia ithenya ritũ, Jesu agĩtuĩka mũũru ithenya ritũ, Jesu agĩtuĩka o ũguo ithenya ritũ, akĩrwara ithenya ritũ. Bibilia rathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ atĩ ndari kirorerwa ona kana igathakara ona atia, na rĩrĩ tukĩmĩona ũthiũ tutiamĩonaga ĩrĩ na ũthaka ona atia wa gũtũma tũmĩrirĩrie. Nĩkĩo na ũmũthĩ Jesu nderirĩrĩkaga nĩ andũ aingĩ, na nĩkĩo maandĩko maratwĩra na Ngai nĩwe woigire thĩinĩ wa Matthew ati sio wote watakaingia katika ufalme wa mbinguni. Ti othe wale wamwitao Bwana Bwana, sio wote wamwitao Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa mbinguni. Na rĩrĩa Ngai oigire ũguo augire nĩ tondũ nĩ ma rĩrĩa tuonire Jesu Kristo emũtũtire tũkĩmũrega. Andũ aingĩ mũndũ athire na njĩra ciake, mũndũ agĩthiĩ kwĩmathĩra ũthamaki wake, ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ kwĩmathĩra mahinya make, ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ kwĩmathĩra ũgacĩru wake, ũrĩa ũngĩ akĩethera cikaro ciake kũringana na ũrĩa monaga nĩguo kwagĩrĩire. Makĩrega ũrĩa wokĩte gũkũ thĩ nĩ tondũ wa maũru marĩa mothe twarĩ namo, makĩmũrega, tũkĩmũrega ithuothe na tũgĩtua ũcio ti ũndũ, na tũgĩtua atĩ gũtirĩ mũndũ ũyũ angĩendeka atĩa, mũndũ mũcongio, mũndũ ũtarĩ kĩene, mũndũ ũhana ta kĩndũ o ũguo, mũndũ nginya ũtarĩ na hinya, mũndũ ũkũrĩire rũng'ũrĩ-inĩ werũ-inĩ, angĩhota atĩa gũtuĩka nĩwe mũrũ wa mũndũ ũcio twetagĩrĩra. No nĩ ndĩrakenio nĩ maandĩko nĩ tondũ nĩ maranjĩra nĩwe warĩ we, tondũ agaraire kũu guothe werũ-inĩ, ũmũ-inĩ, maũndũ-inĩ mahinyaru, nĩguo na ithuĩ tũmenye ona rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya, ũhinyaru witũ no ũgatũma tũtuĩke a kwĩhanda. Oh, hallelujah. No ũgatũma tũtuĩke a kwĩhanda. Kwĩhanda ona kana Jesu arĩ kũu kũhinyaru mũno no atoririe gĩkuũ na agĩtoria kwa ngoma, na wara wothe wa mũcukani akĩũtoria nĩ tondũ wa ũtugi wake. Jesu aiyũrĩtwo nĩ tha. Gĩkĩ kĩratũma njuge aiyũrĩtwo nĩ tha. Jesu aiyũrĩtwo nĩ tha nĩ tondũ korwo ndaiyũrĩtwo nĩ tha nĩ angĩerire ithe andũ aya matiranyenda, andũ aya nĩ mathũire, ona andũ aya arĩa mena mehia maingĩ, ona andũ aya arĩa maũndũ macio mao me maritũ. Jesu ndonire ũndũ ta ũcio wa kuga, oigire my mission I must accomplish. Koguo okire gũkinyanĩria ũndũ ũrĩa watũmĩte aume igũrũ. Jesu rĩ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Mwari wa ithe koiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twathoma wa igĩrĩ wa ithatũ rĩu nĩ wa inya, ti-itherũ ruo ritũ nĩwe warũire, ona kĩo kĩeha gitũ nĩwe wagĩkuire. Atĩ niĩ ndarĩ gũkũ thĩ humbĩtwo nĩ thĩna, humbĩtwo nĩ ruo, ngagĩa guoya, ngaga kĩrĩkanĩro, ngaga mũndũ ona ũmwe wothe ũngĩhota gũtũma ndũgame na ndĩhande. Bibilia ĩranjĩra Jesu rĩrĩa okire gũkũ thĩ augire atĩ maandĩko maratwĩra ruo rwitũ nĩwe warũkuire, kĩeha gwitũ
niwe wagoire nakio tithero ruo rwitũ niwe warwoire ona kĩo kĩeha gitũ niwe wagĩkuire no ithuĩ tũkĩona ta ahotekete andũ rĩ matiamenyire ahotekete nĩkĩ ahotekete nĩ tondũ wa waganu mehia na mahĩtia maitũ tondũ ciothe mũndũ wothe kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini Jesu eika mwĩrĩ waiganaga ta ũyũ ndĩnaguo ũgĩkua mehia macio mothe agĩtwara mũtharaba-inĩ ũnjĩre angĩathakarĩire ha ũngĩnjĩre angĩonekire yani mwega ha nĩma no tũkĩriganĩrwo ũcio nĩwe woka kuoya gũtũkuĩra mũtharaba na rĩrĩa twariganĩirwo ũndũ wa mahĩtia maitũ ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ akĩhehenjwo nĩ ithe ti Judas wamũhehenjithirie aca ona ti Ayahudi kana Farisai mamũhehenjire aca nĩ tũkuona oro rĩu akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ nakĩo kĩhuro nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano kũhũrwo kũu gwakĩahũrirwo mĩtũnda mũgongo wa Jesu kĩrutanio Biblia ĩratwĩra ũũ nĩkuo gwatũmire tũgĩe na ũiguano koguo hatarĩ kũhũrwo mahũra marĩa Jesu ahũrirwo nĩguo onekane agĩcong'ia makĩria ningĩ gũkĩra mbere nĩ ũndũ wa mĩtũnda nĩ ũndũ wa gĩkuũ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mothe Jesu Kristo athire namo na mbere koguo rĩ no rĩrĩ kũhũrwo kũrĩa ahũrirwo tũgĩe na ũiguano nĩwe wagũire nakuo na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo atĩ mĩtũnda ĩrĩa Jesu ahũrirwo nĩyo ĩtũmire mũrari wa ikũmi ĩroiga atĩrĩrĩ tathikĩrĩria no rĩrĩ Jehova nĩonire arĩ wega amũhehenje koguo ti Judas wamũhehenjire ti Ayahudi kana Farisai mamũhehenjire ona ti mũndũ ona ũmwe wamũhehenjire Ngai aroiga atĩrĩrĩ we mwene mũhari wa ikũmi atĩ no rĩrĩ Jehova nĩonire arĩ wega amũhehenje agĩkĩmũiguithia ũru ngoro ithe akĩmũiguithia ũru ngoro na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa akeruta muoyo wake ũtuĩke igongona rĩa mehia nĩ kuona rũciaro rwake koguo rĩ Jesu Kristo erutire muoyo nĩ tondũ wa ithuĩ rũciaro rwake na nĩ akenire mũno rĩrĩa onire mission ĩrĩa yamũrehete gũkũ thĩ nĩ accomplish na akĩona atĩ nama maũndũ mothe makinyanĩra kũringana na ũrĩa Ngai endete ti ũrĩa Jesu endete tondũ nĩ mũraririkana kwĩ hĩndĩ athire kĩrĩma-inĩ akĩra Jesu akĩra Ngai atĩ korwo nĩ kũũrio gwake nĩ angĩehererio gĩkombe kĩu korwo nĩ kwenda gwake nĩ angĩehererio gĩkombe nake Jesu Ngai akĩmwĩra agĩcoka akĩra Ngai ithe atĩ no gwenda ũrĩa ũkwenda ũkinyanĩre arĩ guo rĩu rĩ na Jesu nĩ akinyĩte andũ akona titaguo ndieciragia ũũ no nĩ tondũ wa gwĩkĩrwo hinya nĩ ithe na nĩ tondũ okĩte nĩ tondũ wa ũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩ watũmĩte oke gũkũ thĩ nĩ akinyanĩirie maũndũ marĩa mothe mabataranagia onawe ndĩrakũhoya atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai he kĩrĩa gĩatũmire ũke gũkũ thĩ he kĩrĩa gĩatũmire ũciarwo he maũndũ marĩa Ngai atuĩte nĩ arenda ũkana makinyanĩria mũtũrĩre-inĩ mũtumia he maũndũ marĩa Ngai agũtuĩrĩire nĩ maingĩ mũno mũthuri he maũndũ marĩa ũtuĩrĩirwo mwanake na mũirĩtu no ũndũ ũrĩa mũnene kũrĩ mothe nĩ gwĩtĩkia wĩra wa Jesu Kristo mũtharaba-inĩ nĩguo ona macio mangĩ mothe ũkĩmakinyanagĩria na ũkĩmekaga wĩra wa mũtharaba ũkanatũma ũgakena mahinda ma marigĩrĩrio-inĩ ũgĩa na muoyo wa tene na tene
tene na maundu mothe magire na magacire ni tondu wa gwitikia wira ucio Jesu Kristo arutire mutharabai-ini. Ndacokia ngatho ni tondu waria Ngai witu aiyuritwo ni hinya na hoti, na ni tondu waria atutaragira we mwene akienda tukinyanirie maundu make. Ngithie kurikia ni kwari iguru ria Hebrews 7 mwari wa 27 Ahibirania mugwanja mwari wa 27 Biblia iroiga atiriri 7:27 iratwira atiriri kiugo giki ni ngwenda tukinyite wega atiriria Jesu Kristo arekirie gukua mutharabai-ini na kiruta igongona rimwe ria kuigana gukinyaniria na gutua andu othe athingu. Maandiko maratwira ati ndari na bata wa kuruta magongona, ndari na bata wa kuruta magongona o muthenya ta uria athĩnjĩri Ngai anene acio angi Ngai anene acio angi. Ria mbere ni undu wa mehia make mwene, na thutha ucio ni undu wa mehia make rindi, tondu ni ekire oguo ihinda o rimwe ria kuigana riria erutire we mwene. Koguo ri igongona riria Ngai witu arutire kana riria Jesu Kristo arutire ahotithĩtio ni Ngai ithe arutire igongona rimwe tu ria kuigana, no ndarutaga ta uria athĩnjĩri Ngai marutaga o mwaka aria matonyaga na ndegwa ni tondu wa mehia mao, magacoka makoya kagondu makaruta ni undu wa ciana cia Israeli. Asa Jesu Kristo maandiko maratwira we arutire igongona rimwe ria kuigana riria completete magongona mothe makuoherwo mehia. Koguo Biblia iratwira wega ati igongona riu Jesu Kristo arutire gutirabatanania igongona ririku ona ririku ringi rirutwo ni undu wa kwa mehia. Tutirabatara igongona ringi ona ririku rirutwo ni undu wa mehia. Igongona riu rimwe tu ni riganu riu Jesu arutire. Koguo ri muraini ucio no tuguthie na mbere, no tugathie na mbere naguo muthenya wa rucio ni tondu Ngai witu ni aragia na njira nyingi na ikiro nyingi. Muthenya wa rucio ni tukona uria mwathani egutwariria kuhetukira muraini ucio wa 27. Koguo muraini ucio wa 27 ni njui wena maundu maingi muno ugaturuta, wena maundu maingi muno ugatuma tutaukwo ni ati to nginya mundu amukira Kristo ahere mehia make, tondu Kristo maandiko maratwira niwe wokire gutwika mwisho wa kuruta igongona o ringi riothe ria kuhera mehia. We niwe watwikire igongona riu, na ni tondu muthenya wa rucio no ukite na no tukaria ri tareke muthenya ucio wakinya ni tukari iguru ria muraini ucio wa 27 na tuona Ngai witu atuteithie kuongerera maundu mangi iguru ria guo kuringana na maandiko, tondu tutikuruta meciria-ini maitu, na niguo tuonania atiriri kuhera mehia ri mahera ni kuhera atia, mehia maheragwo atia. Mehia ni guthie kwaria ukiraga Ngai ndekera reke maandiko magatwira rimo, tondu rimo maragia undu uria mwega na mukinyaniru muturire-ini itu. Koguo muthenya wa rucio ni tugatungana, we uraigua ati no wende tukorwo tukiaraniria nawe haha kwa haha, no namba yakwa ungihuthira 0726 53 5239 na ungeigua vi undu uria urenda twaranirie nawe ni private. Namba iyo ungimehuthira ndagika o yothe nduri hindi utanginyita either na message, tondu na tariu ndina message ona ndandikirwo thaa ici na mundu ucio no tuguteithania nake, kana uhurire twaranirie nawe na ni njui Ngai witu ni agutuhe solution kuhitukira o maandiko make, kuhitukira roho wake mutheru, tuhote kunyitanira na tuteithanie na tugie na kumiriria o toria Jesu Kristo omiriirie gikuo kia mutharabai-ini
na kirekia wira ucio no hotani wake ukioneka. Koguo undu uri ingenda ni tuhoe niguo tutirihe muthenya wa umuthi rucio turi hamwe na nituguthie na mbere. Rekei tuhoe tu hamwe. Mwathani ritwa riaku rirogocwo na rirokumio. We Ngai wa ngai ciothe ritwa riaku ni riamurwo ona ritiagwo ni ndurire na ndurire. Na Jesu witu muthamaki utuhe ngoro njororo ota nyama, na niguo Mwathani witu Jehova tuiguage kiugo giaku tugakena, na niguo riria kiingira thiini wa ngoro citu gigatuika hinya ona uhoti wa kuhota gukuma, gukirira, kuguithia, kuharagania, guthutha, gucucanga ona kuraga mahinya maroho mothamaki mothe na daimono ciothe ona mbutu ciothe iria ikiururaga uganga na ushawi ona maundu maria mothe mataumanite na witikio wa Roho Mutheru kuringana na kiugo kia Jesu Kristo. Mwathani ndaguthaitha ni tondu ni njui andu aingi ni maragera morito-ini, uromaririkana no mahonokie kuma morito-ini mao, ona mahe hinya mahote kurugama ona kwihanda na maragie witikio ni tondu ithe witu Jesu we ni wakoragwo hamwe nao. Ndagucokeria ngatho na ndagutugiria we Ngai wa ngai ciothe, we ututuite athingu ni tondu wa gwitikia na twaragia uhoro wa uria mukinyaniru kuringana na uria wendete we. Ani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen.